Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa ya mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Twĩna mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na First Jew Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ Kĩthure na gũkũ nĩ Gĩcũgũ. Gĩcũgũ nayo ĩ Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ arĩmaga ng'ombe cia iria, akarĩma ng'ombe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, agaciga na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu agakorwo akĩona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Atanamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, ngwamba ũũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake, na hau hangĩ ngũtige nake. Ha rĩtwa njĩtagwo Mũgo wa Mbũngũ kuma Gĩthũre, na niĩ ndĩ mũrĩithi wa ng'ombe. Gĩthũre ĩ Gĩcũgũ, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Niĩ ndanarĩma ũrĩmi mũingĩ wa kahũa wa horticulture, no nĩ ndakinyire handũ ngĩona ũrĩithi wa ng'ombe no wĩna baita. Ĩ bwana Mũgo, ũrĩmi wa ng'ombe rĩ, kana ng'ombe nĩguo ikorwo igĩikara wega rĩ, ciendaga atĩa? Nĩgetha ũrĩithie ng'ombe na ũrĩmi ũtena goro mũno, no nginya ũkorwo na thara wa super napier na nyaki ĩngĩ tũkoragwo nayo ĩtagwo brachiaria. Ĩyo nĩ ĩhotaga gũtũma mũndũ anyihie cost of production, ũgakorwo iria rĩrĩa ũraruta ũrĩmĩte na nyaki yaku ya super napier na brachiaria, ũgakorwo nĩ ũraruta iria rĩaku na bei ya thĩ biũ. Ĩ bwana Mũgo, mahinda-inĩ maya rĩ, wĩna ng'ombe cigana, na ũrakama cigana, na ũrendia iria atĩa? Ndĩna ng'ombe makĩria ma 20, no rĩu iria ndĩrakama thaa ici nĩ ng'ombe 10, na nĩ ndĩrahota kũruta iria makĩria ma rita 200. Tondũ ta rĩu ng'ombe nyingĩ ciũkĩte kũhinga nĩguo iciare, nĩ ndutaga iria karibu rita 300. Iria nĩ nyendagĩria andũ erĩ, nĩ ndwaraga cooperative ĩtagwo ya Rũng'eto, na rĩrĩa rĩngĩ nĩ nyendagĩria andũ magĩraga, tondũ andũ arĩa magũraga a kũthiĩ kwendia taũni ta cia Mwea nĩ magũraga na bei ĩ igũrũ hanini. Koguo nĩ hotaga kwendia iria ngenderia andũ arĩa marathiĩ taũni, na rĩu rĩngĩ ngatwara cooperative ya Rũng'eto. Rũng'eto maratũrĩha ciringi 45, no nacio mburũka iria irathiĩ kwendia na gũkũ mataũni-inĩ ta ma Mwea nĩ maratũrĩha na ciringi 55. Bwana Mũgo, ta cokera haha. Ndĩna ng'ombe makĩria ma 20, no rĩu iria ndĩrakama thaa ici nĩ ng'ombe 10, na nĩ ndĩrahota kũruta iria makĩria ma rita 200. Tondũ ta rĩu ng'ombe nyingĩ ciũkĩte kũhinga nĩguo iciare, nĩ ndutaga iria karibu rita 300. Iria nĩ nyendagĩria andũ erĩ, nĩ ndwaraga cooperative ĩtagwo ya Rũng'eto, na rĩrĩa rĩngĩ nĩ nyendagĩria andũ magĩraga, tondũ andũ arĩa magũraga a kũthiĩ kwendia taũni ta cia Mwea nĩ magũraga na bei ĩ igũrũ hanini. Koguo nĩ hotaga kwendia iria ngenderia andũ arĩa marathiĩ taũni, na rĩu rĩngĩ ngatwara cooperative ya Rũng'eto. Rũng'eto maratũrĩha ciringi 45, no nacio mburũka iria irathiĩ kwendia na gũkũ mataũni-inĩ ta ma Mwea nĩ maratũrĩha na ciringi 55. Mahinda-inĩ maya arĩ na ng'ombe 10 arakama, na nĩ aceragĩra gatagatĩ-inĩ ka rita 200 nginya rita 300. Na ũyũ nĩguo ũrĩmi. Ĩ bwana Mũgo, nĩguo ng'ombe ciaku ciũke na njĩra njega ũguo rĩ, irĩaga kĩ? Ng'ombe ciakwa ndĩirĩithagia na nyeki ya super napier. Nĩ ndĩiheaga dry matter, ria rĩrĩa rĩũmũ rĩa nyeki ĩrĩa ndĩmaga gwakwa mũgũnda ĩtagwo brachiaria nganyarithia, ĩta form of dry matter. Icio cingĩ no mũtu ũrĩa heaga wa kuma kambuni iria itwendagĩria ta maruti. Ng'ombe ciakwa irĩaga mahuti mũthenya kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, ng'ombe ĩkarĩa ũrĩa ĩkwenda na mũtu ngekĩra, na nĩkĩo mũrona ina afya njega ũguo. Bwana Mũgo haha nĩ arakwĩra atĩ ũrĩmi wa ng'ombe ti mũhũthũ. Ng'ombe nĩ ũrĩmi mũritũ angĩkorwo ndwĩ na ũmĩrĩria. Nĩ ciendaga mũndũ akorwo na mũbango mwega, wambe wĩbange na mabuti, ũcoke ũkorwo wĩ mũndũ ũmwe wa kũmĩrĩria biũ, tondũ ng'ombe ũgĩkathũkũma nayo nĩ ũkwamba gweterera mĩeri ĩgana ũna nginya kuma rĩrĩa ũkwambĩrĩria gũkama. Koguo nĩ yendaga mũndũ arahota kũmĩrĩria na mũndũ ena mũbango mwega biũ, ndũgatuĩke hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe wakama nĩ wahũthĩra mbeca ciothe, hĩndĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩgwĩtia ndũrĩ mbia. Ĩ bwana Mũgo, ng'ombe rĩ Nĩ wendagia? Nĩ nyendagia. Ndĩna space njiganu ya gũkorwo nĩ ndĩrarĩithia ng'ombe ciothe iraciarwo gũkũ, koguo ngoretwo ndĩrona biacara ya kwendagia ng'ombe. Mori nyendagia iria ina mahu, ihu rĩa kuma mĩeri 7, kuma 200 nginya 250. Kwĩna iria ina mahu ma kuma mĩeri 5 gũthiĩ mĩeri 7, icio nĩ nyendagia 180, na iria nini mũndũ angĩenda ng'ombe ĩtehe mbegũ nĩ nyendagia na ciringi 100,000. Ti hĩndĩ ciothe tũkoretwo tũkĩendia ng'ombe, tũngĩona nĩ ciaingĩha nĩ twendagĩria arĩmi. Space nĩ nini, koguo nĩkĩo ngoragwo ngĩendia ng'ombe itikaingĩhe mũno. Bwana Mugo, wĩra ũyũ wa ũrĩmi wa ng'ombe rĩ, we no uge nĩ mwega? Wĩra wa ng'ombe nĩ mwega na njuge nĩ ndutĩte haraihu. Kĩrĩa ndĩaga, kĩrĩa gĩthomagithia ciana nĩ kumana na ũrĩithi wa ng'ombe. Ng'ombe ndũhana mũrĩithi wa kahũa, tondũ ng'ombe niĩ ngoragwo ngĩkama mbia kuma kĩroko thaa 5, thaa 10 na ũtukũ, na nĩ ngoragwo ngĩona mbeca tondũ arĩa magĩraga irio oro mũthenya nĩ makoretwo makĩnjĩkĩrĩra mbeca o mũthenya, koguo ndikoragwo na thĩna wa gweterera mbeca mũno, koguo mahũthĩri makwa ma mũthenya o mũthenya nĩ ngoragwo ngĩmona kumana na ng'ombe. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua, na nĩ ũgũtonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 wone ũrĩmi wa ng'ombe wa Bwana Mugo, na hau hangĩ reke ngũtigĩre namba yake nĩguo no mũkorwo mũkĩaranĩria 0723 218 226, 0723 218 226. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kĩthure, gũkũ nĩ gĩcũgũ Kĩrĩnyaga, njĩta mũrĩmi namba 1 mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kaĩ augaga atĩa? Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo miringi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.